Sister gachuhiri nierega kuhika na ndaikire kuhina mucie ahikio kuria gwetagwo Bondo. Bondo. Kuria hikite ri maumite Bondo. Tika maikoragwo Nairobi. Bondo ya Nyanza. Yes. Riu karo kao ri haikirio ni mwanake wiho wetagwo riri Otis. Yes. Na Otis ri wa mbere ni mundu kiondo. Yes. Yeke feti sawa. Sawa wima. Na yuka kurasiria karo ri. You know those people, their arrival is the event. Oria moka ni okay. Ni event. Yes. Ni akuria Kiru. Gasau. Ndona Kiru. Riu ri mundu uyu ni wetagwo Otis ri ni makoretwo no rata muno yukuiguana na gacuhi. Yes. Na ko gacuhi ri ni ari uigua itura ri ni kare gikombe kia munyuire. Ni Didio. Ni mundu ni ari metagwo Amanga. Yes. Magongona mothe no igua kero gacuhi ni uguthio ikare haria we. Gacuhi ni uragi yagani. Toka hapa we gacuhi. Ni ukwenda twekera twagukire hende renge. Mona ni we. Yes. Mwetua na yenye mokiaria nagani menyiti. Mwena thuti. Mathuti manene. Mwena mathuti manene tosi. Na thimu cia tasi. Jo ni gukugutha we. Gacuhi ri irabu ciothe cia hau Kiru ri gutie gatari gacuria thimu. Na atibothaga na asset recovery. Wekire atahwo ni athie. Yathie. Kagura kangia agacuria. What is it? He kaundu mabangite na gacuhi na akiuga ni arenda kwanjia gatuka ga spare kirira-ini. Yes. Oigirwo gatuka ga spare. Ndio. Tondu Otis akendiraga na ke ko import. Yes. Na akiuga atiri ni ekwe gacuhi wiro cio nigetha gacuhi atige guikara ya indo. Ona adidiusi munyuire. Yes. Atuike ni wo kumanage ke duka. Yes. Na agifloat idea kuri aciari athoniwe akimera uguo arenda gwika na akienda kuigirira milioni ta ici ta igiri Otis na akenda ri theru. Yes. Gacuhi ri ni gakoretwo gagithiururuka itura muno gakira ndere hokerwo midais Nyauiru aya nyauiru mona gacuhi ni throw nado marau maruguru makoria gacuhi. Okay, ta mwanake wa Jesi aithiririo maguta maroka makauga ni ethuo ruru-ini kuu ari arutwo kuu mukare andu mena icoka makirwo Jehova ndaroraga uguo thithirie maguta ta mwanake wa Jesi Daudi keje ta murefi ninyi murayo management ya shop. Nirogwana mundu wina nyumba kuria U-Shop garage thika kuria muiguaga. Yes. No riu ri itura nira walichoma. Itura nira tire Otis. Mathokoretio ni ithe wao. Ni ithe wa gacuhi. Amya Samsoniwa ni fiema tukueleze mambo mbili tatu ambayo huenda unjui kuhusu mwanaye wangu huyu Gacuhi. Gacuhi anaga kwa kwetu tunaita kihariro. Kihariro? Hiyo ni nini? I think it's a good man. I think it's it's very outgoing and very social. Ni mtu anaweza tengeneza biashara. And he looks bright. Sasa yako nayo. Tuwestaka utushukie nyumae milioni zako 2 ikikunywa manji. Tuambie tukupendekeze mwingine. Kou ni kuhita kirathimo kia mundu. Manake hatutaki asala. Usemage sisi ni wakola. Waimbi.
Sasa kama unataka mtu ya kuangalia nduka, chukua Wangali. Fortunately or unfortunately, Otis ni arakihindire advice yake ya family na itura arakiamba kurugamia araiga project muhohio aramba kurugamia manager mtarajiwa na msimamizi rigo nagacuhiri hakini ciake we nduka no iri hingo hingurwo arahithukire guthikirira-ini arakora ni ahingũrirwo na Wangari wao ni weki niwe mirugamirire rigo na njohi ĩrĩa aranyua reveri riu aranyuĩra andũ amapĩte andũ arĩa othe marũgamirie kĩoneki kamĩtĩ ĩrĩa yothe yaikarire thĩ kũmũcirĩra aranyua ũtukũ agathiĩ harĩa nduka-inĩ cia kĩĩrĩu. Kwenda nyinyi gũkũ tũikaraga na maburukenge matheri. Kĩrathimo gĩakwa gĩtuĩkanie ng'ongo gĩũke gĩcoke mũthũkĩrie rĩtwa na gũthiĩ mbeca cianyu cirainvestagwo. Kwanja tawe nyina wa Elsa nawe mami mũnini ũrarĩ wa mbere kuga ũrĩa ndĩ mũrebi. No ciana ciaku ciatũire Australia ciĩte gĩkomba. Akĩanĩke andũ na mathĩna mao. Wa mae wĩtu wa witũ na nĩ ũraugaga ndoro rehab. No ũmbĩte mwarimũ wa mbũndi na wĩ kĩhiko-inĩ mĩaka 19 mũcoke mũrũgame mbere ya kĩrathimo gĩakwa. Shut down. Ng'au nawe wa Fresia tondũ wĩrĩ rida tio gakĩgaya muoyo igũrũ. Isirorori ndũgagĩkorwo Nurdin Haji. Mũtongoria wa thitango. Milioni ciakwa milioni 2 ndĩrehokeirwo inyuĩ ICC Ndui Moreno Ocampo ithe wa Magu. Nĩkĩ gĩabata nĩ tiga baithikiri na ndĩgũkua othi ndĩgĩte ũkũrogota mĩcuba nginya rĩ andũ mangĩkuona. Sarothi ũtuawe hakiri. Ũndũ athiĩte gũthoma Maseno na mũndũ guagucagia bangi ĩkũraga tũburi-inĩ gĩkĩhokerwo mbia. Labish niĩ gũkũ rĩrĩa ndĩthama thiĩ Maputo ngereire ya Kosovo niĩ nduĩkanĩrie kũndũ gwĩtagwo Honolulu nĩ njĩrĩa ĩthiagĩrwo Zimmerman nĩ mũkani miss Otis mũthoni wa akajokera milioni 2 mũkanjinĩrĩre mũnaikioma kemikali yakwa mũkamoya no ngũrwo mwĩ hakiri. Iu nĩ ciawe mũndũ wa kwaria ciana nĩ 4 ihiko 5. Ciana ihana mũcere wa njai gũtirĩ kĩana kĩrĩa kĩngĩ. Kameme kayo ka mũingĩ ceceni ya kĩmerera